rĩu nĩ twathiĩ kĩndũ gĩtagwo serious business. Rĩu maũndũ nĩ very serious. Ũhoro wa cukari no nginyagia tũkorwo ona twĩna mũndũ twĩna patient warĩkia gũkinya thibitarĩ na nĩ gũkorwo onake tũkĩrwo nĩ akinya kũrĩ ndagĩtarĩ ona ndagĩtarĩ nĩ akũmwarĩria gakwa no ndĩthimwo. No thimwo we nĩ ũkũnjĩra thaa iria ũrenda tũthimwo. Wona ndĩ prepared no gũthimwo. No gũthima tondũ tũiga atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ agĩthimwo ambagĩrĩria atĩa? wa mbere he ũndũ tũriganĩirwo nĩ kuga atĩ November mweri wa 11 thĩinĩ wa thĩ is a World Diabetes Month. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mwanjĩta gũkũ kwarĩrĩria ũhoro wa cukari na gũteithĩrĩria mũingĩ wa Kenya ũmenye ũhoro ũgima wa mwĩrĩ, na agĩkorwo ndũrĩ wathimwo cukari ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ya tũrĩte mambura maya tũrorete mambura ona mambura ũnjĩtĩre tugaga gũthũkia mwĩrĩ mbere wanjĩtie gũthũkia mwĩrĩ nĩ wega gũthimwo cukari. Na he handũ ndĩrenda gwĩkĩra mũkonde harĩa namba-inĩ iria cia maũndũ ma cukari nĩguo mũingĩ tũkae gwĩciria ũndũ ũngĩ. Tugire ũhoro wa levels cia cukari harĩa wandĩkire 7 nginya 11 harĩa tugire ũguo ĩkoragwo ĩ 7.5 nginya 11. Cukari ũcio rĩ nĩ wa mũndũ wĩna mũtino wa gũkorwo gĩkĩro-inĩ cukari wake ti mwega na ti mũru. Nĩ akĩrĩte na acio nĩo twaiga manyitwo tene. Cukari ũrĩa mwega wa random nĩ ũrĩa wa 4.4 to 7. Ona ndĩte 4 to 7 ndũbatiĩ gũkĩra hau. No ũngĩkorwo nĩ wathimwo rĩngĩ ithaa rĩmwe mbere rĩ no ũkorwo wĩ igũrũ hanini. No mathaa merĩ thutha wa kũrĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra hau. No 11.1 gũthiĩ na igũrũ wĩna cukari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na kinyi gatagatĩ-inĩ ga 7.5 7.5. Yes, ĩyo nĩyo twĩtaga pre-diabetes, na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Africa ona gũkũ tũrĩ me gĩkĩro-inĩ kĩu. Nĩkĩ kĩratũma ũigue ndagĩtarĩ nĩ oigire atĩrĩrĩ andũ acio thutha wa mĩaka 3 nĩ manyitagwo nĩ cukari, tondũ werwo cukari waku wĩ gatagatĩ ka 7.5 nginya 11 rĩ ndũkoragwo na bahati ya kwĩrwo atĩrĩrĩ ũthimage cukari waku maita merĩ mwaka. Koguo warekererio rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka thibitarĩ rĩ cukari waku ũgakorwo wĩkĩ. Okay, thank you. Ndĩna rĩrĩ ndĩna mũthuri wĩtagwo David Muceke. Rĩu andũ arĩa ũkugaga mũndũ wĩna cukari arorwo andũ arĩa rĩu tani ndinjikaite thĩ handĩ na andũ ta kĩbaũ mararora kĩmũrĩ ũrĩa kĩrathiĩ na mbere. David Muceke akoragwo arĩ sound man orora mĩgambo ũrĩa araikara na nĩguo angĩkwĩra ta geithania. Rĩu mũthuri ũcio rĩ agĩũka e patient no ti patient tondũ nĩ mũrwaru nĩ oka rĩu haha na nĩ abatiĩ kũrorwo ona nginya magũrũ. Nĩ ũyũ mũthuri nĩ ũyũ ũrĩa ũkũnengera kĩndũ tugire mbere athiĩte kwa David. Nĩ ngatho David nĩ kwĩrutĩra na kĩrĩa kĩratũmire njuge ũhoro wa magũrũ rĩ nĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ arĩa mena cukari matiroragwo magũrũ. Maroragwo nĩkĩo ndagĩtarĩ oiga atĩrĩ na ndĩrenda gũcokera haha o mwaka ũkarorwo ngoro wĩna cukari, ũkarorwo higo, ũkarorwo maguta maya ma thakame metagwo cholesterol, ũkarorwo ini rĩaku, ũkarorwo maitho na ũkarorwo magũrũ. Na kĩndũ kĩngĩ gĩbata gĩthũkagio nĩ cukari nĩ magego. Kuo nĩ wega mũndũ akonaga ndagĩtarĩ wa magego. Magakonyaka tondũ nĩ makonyekaga. Cukari wĩ igũrũ kĩnini gĩkoragwo kĩ weak nĩ kĩhũthaga magego maku makanji gwĩka atĩa kuma makang'etha. Rĩu rĩ harĩ mogwati marĩa mokaga cukari waku waga gũthingatwo wega rĩ ũgwati ũmwe nĩ wa magũrũ. Twanyitana ironda nyingĩ iria ciratũma andũ marengwo magũrũ ciroimana na cukari. Amputation. Na nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ nginya handũ ũgĩe na amputation nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ wamicire kwaga kũrorwo kũgũrũ gwaku, nĩ wagire gũthomithio atĩ wĩ mũrwaru wa cukari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora magũrũ na magũrũ maku maroraga atĩa. Ũkarora gatagatĩ ka ndwara ka njara ciaku
ndugakorwo wina kuhu nginya ici maguru ndugakorwo wina kuhu tondu ndagitari no igire atiriri twi mikiha mithemba iri mwiri-ini kwi mikiha ya kuigua na kwi mikiha ya thakame. Mikiha ya thakame ri tugire hypertension na diabetes ni cia nyina umwe. Koguo cukari waku gikorwo mingi muno mikiha-ini ri ni utumaga mikiha yaku yume na ikundere, na mikiha yaku ndera ri niwe itwaraga irio na riera mikiha-ini ya kuigua niyo itagwo nerves. Mikiha yathukio ni cukari ri hau niho igua mundu ndaraigua. Koguo niki kingituma tuteithie mundu wa cukari amenye ndakanagie na kironda ni kwiroraga ki maguru. Koguo ati wamwita ati muthuri murata muthuri utagwo muceke kiria ngukurora kindu kia mbere ni gukurora cukari ni gucoka ndimurore makinya make tondu twendaga kumenya atiriri makinya maku no makorwo mena irema. Makinya maku ni maraigua he kanyamu nguhuthira kugutheca ticindano ngutheca nako ni kurora thigi ni ndungihutio mu ndingihota kumbiriria tojitana ni ngurora ndwara tondu ndwara cia andu a cukari aingi maciriangaga na tuhiu kana magathi wagirwo ni kurenga rwara rwaku na nail cutter tondu wina cukari. Koguo ungirenga rwara rwaku thiini muno ri niki ugwika no utihie ngothi ugie na kironda kiu nikio turoiga no kiage kuona na ihenya. Tojitana kindu kiria kingi ndirenda urore muno na no ungihe rutha no njira muthuri ucio ambe acoke haria mbere athiite kuikara thi nguonie kaundu ndirenda kuona ukimwe rutha no mwira thi haria acoke aridi ni amuhe rutha. I want him to walk this way from there athie maguru riu acoke riu muceke ume hau uka nginya guikara thi ndora mundu ucio arathie arakinya thi na ndira akinya thi na ndira ri agacoka kahutia na githende gia kuguru kindu kiria kirakinya thi muico ni kiara giki kinene agithii uguo tondu mundu akinyaga thi ta ndege kiumba ndege ni maguru mariku hithithagia thi ti mathutha ukinyaga uu yaba kuhutithia mathutha wakinya na ndira ri githende ugacoka ukaruga area icio ithatu cietagwo pressure areas na nikio wonaga ndira ikiuma muno nikio giaga metuka igia metuka ni riri tondu mikiha ire ya kuigua ri ni mithuku na makiria mikiha ire raruta uhoro hakiri-ini igatwara ciiga-ini cia mwiri itagwo motor nerve niwe koragwo thukitio ni cukari na thukio ni cukari ri ciara ciaku cianjagia ni urona mundu kiara gia kuguru kihana itagwo atia nyamu ino konya micumari nyundo itagwo nyundo ithi ciara citiko ciano ciara ciaku cikang'ang'athuka ikarama ugacoka ukanjia kuuma ngothi na maguru maku makaga kuthigina. Kindu giki ukorwo andu aria me njuire cia maguru ri ni cianjia guthira na kuguru gwaku ngothi igacaina muno yo ti ndariri njega no herutha njarie na njamba ya bururi ku ni ngumurora maguru akena tono ndacererwo ni guthimwo ni ngumurora maguru rore njamba yo maguru otige twambe tumuthime cukari ndio tuthima cukari tuthima mundu cukari ndagitari ona twina ndagitari no tuthiete wega tuthiete wega muno tuthima mundu cukari twendaga ku observe covid protocols tugekira mathahita ma wira tondu tuguthima cukari ti ndukugwa ruo muno no aigwa ruo ndukarire no ndukumutheca hatire cindano ni hari cindano no ikoragwo hana bata no rute ni hari cindano no ikoragwo hana bata no rute thakame kiara gia kuguru ya guthima cukari ukiria kaingi ri turoraga haria cindano ici cia cukari ni ikoragwo cia cindano very delicate ni cia ni mililita cigana ni tukanyamu kanini ungirora gauge ya cindano ya njagi iria nene the lower the number ta 16 19 yo nene na muno no ngikinya 23 30 icio ikoragwo cia nini muno so ici ri ikoragwo cia nini muno so renda kuka hari kara to ni handu soft ungithie kuguru-ini ngothi yo ya kuguru ni ndungu ya ta kwaga gukinyira cukari tuna kwamba guthima cukari riu ni cukari ugithima cukari wambaga ugeka atia guthima cukari tuhuthagira kamacini gaka na ngera muthuri uyu ino ni cukari turathima cukari tugithima tukoragwo tugiceka murimo wa cukari witagwo diabetes
na uyu ni mweri wa diabetes, World Diabetes Month. Kuo ni wega ukorwo wi ithabu-inĩ rĩa arĩa marathimwo. Yes. Rĩu nĩ ndũ ĩyo wekĩra hau. Kaka ni ino ni strip. Tutu nĩ tuo tũgũragwo. Ona kũrĩ kambuni ciana macini bure. No strip kanyamu gaka ngwĩciria kũrĩa karĩ maraithi ndagĩtarĩ nĩ mbia cigana. Nĩ kuma ngiri na matatũ. Kau kũrĩ twa ngiri. Kũrĩ twa ngiri. Kuo no marathiĩ magĩteithagia arwaru a cukari gũkorwo magĩka atĩa. No nginya nĩkĩ ũrakĩgũra mũhaka. Ndĩramũhaka ndagakorwo rĩrĩ, ndagakorwo ima kũrĩa irigũ kana kũnyua glucose. Tucoke tuthece na gacindano gaka. Warĩkia kũmũtheca? Ndarĩkia kũmũtheca. Tondũ gaka kamũthecaga rĩ nĩ kagan. Kĩrĩa gekaga rĩ kagũthaga ihenya. Mũndũ aiguaga. Mũndũ aiguaga ruo. Rĩu haha nĩho tugire. Nyambe ndinjĩre mũthuri. Andũ wa mwĩta Mũceke? Etagwo Mũceke. Mũceke cukari waku 4.8. Tugire cukari wa kawaida ni kuma 4 nginya 7. Kwa cukari wa Mũceke ni mwega. Ni mwega. Ndikiona ni harĩa so ndanjĩrĩte hotha gũthita. Atakũhete authority. Atahete authority. No cukari wake ni mwega wi 4.8. Kwa mũndũ ũcio rĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩra rĩ ona ngoro cukari waku ni mwega rĩ ni wega akorwo agĩtekea kana akĩmenyerera. Tondũ tikuga tondũ nĩ watwara ngari na speed ya 80 ndũngĩgĩa na accident. Nĩ kuga atĩa o mũndũ wothe wathimwo cukari na wĩrwo cukari waku nĩ mwega ũgaikara ũgĩthimagwo maita maingĩ na ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ no wĩrigĩrĩrie mũrimũ wa cukari. Ũcio nĩ warĩkio. Rĩu nĩ gũthiĩ second step nĩ kũrora magũrũ. Rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũkire thibitarĩ kana rĩrĩa mũreka kambĩni nĩoka nĩ arorwo nĩona na wamuonia ndamuonia amenya cukari nĩ mwega nĩ atũmwo nĩ ndagĩtarĩ athiĩ agĩkwo maũndũ ma thakame mothe no niĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ nĩ kũmũrora magũrũ tondũ magũrũ tũiga nĩ kĩga kĩmwe gĩ bata na ndũrĩ waigua ngari ĩgĩthiĩ na kũgũrũ kũhurũka nĩ ũngĩatũmĩra kametha gaka hihi arangĩciria kametha kau nĩ gegũtũteithia aka David tũkoragwo nake gũkũ ndũkagĩa na thĩna. Tuge atĩrĩrĩ rĩu David no igĩrĩre kũgũrũ kũmwe haha. Tuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere njagĩrĩirwo nĩ kũrora harĩ mũndũ wa cukari rĩ nĩ gũka gatagatĩ gaciara ndarĩ na ngothi ndarũku na magũrũ make ti mahehu matirĩ na ũgunye. Kĩndũ gĩa kerĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthomithia mũndũ wa cukari nĩ mĩrengere ya ndwara. Ta rĩu mũndũ arengete ndwara ciake wega mũno ndiũ kana nĩwe kana nĩ gwĩkũrenga na kũrengwo. Icio no kone kũrengwo. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kũrora cons colors nĩ tũnyamũ tũtũ tũkoragwo gũkũ tũmũ na cons cikoragwo gũkũ na cons nĩ cirengagwo nĩ ndagĩtarĩ na cigathira. Twanyitana tũnyamũ tũrĩa tũmũ ona kara gaka he kĩndũ gaka kanini nĩ gakoragwo na kanyamũ. Nĩ tugirie ũhoro wa kũigua. Mĩkiha ya cukari nĩ yathũkio nĩ cukari kwa mũndũ ũcio ndangĩigua na he kũndũ tũcekaga kĩara gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na haha na haha. Twanyitana koguo nĩguo tũceke na nĩguo mũthuri ũyũ ndagatũhenie tondũ nĩ arona rĩ ngũmwĩra ahinge maitho. Kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ harĩa ndahutia kanjĩra nĩ kĩara kĩrĩkũ ndahutia. So Mr. Mũceke nĩ gũkũhoya ũhinge maitho kanyamũ gaka ũkaigua kahana ũguo. Koguo harĩa ũkũigua kanyamũ ta kau ũnjĩre na nĩ tũkwanjia. Ũtethi kĩara kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩa kĩnene. Itha ici. Kũgũrũ hakuhĩ hau gatagatĩ. Itha ici. Kara karĩa kanini. Itha ici. Harĩa kĩanda biũ itĩanda-inĩ. Na sai? Sai siski. Gramaitho. Nona hau ndeka. Tondũ kũrĩ mũndũ ũtaraigua koguo ona ũtamũhutĩtie nĩ oigaga harĩa thĩ. Na kaĩ gatarĩ na thithi.
gatina thithi we ni wewe na thithi gutari then twanyitana nginya hau kindu kiria kingiri tugire mikiha ya thakame ni cekehaga nekaga guikia thakame kuria kwagiri he handu heri tunyitaga tukarora kana thakame ni racera aha na uria twikaga ri unjitikirie ri mbere ya nginyete hau ni kindu gitagwo tuning fork ino thikagiriria vibration twanyitana ici ciuthakaga muno ndagitari niwe kwa ENT no ni huthikaga na maguru ndira unjire uria uraigua you can get a vibration. Yes. So the same thing ni ngwenda guthikiriria thungwa ciake na ndenda unjire wakati itaanza na wakati itaisha. The vibration. Yes. Okay. So close your eyes. Mundu wina thina wa maguru muthukie nerves ciake ndangĩigua ũguo koguo hĩndĩ ĩrĩa wona mũrwaru akinyĩte gĩkĩro kĩu ndaraigua wĩ ndagĩtarĩ ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kũrorwo haku ti mũndũ wa kwĩragwo acoke thutha wa mwaka haya twanyitana nginya hau wĩ gũtũ kĩndũ kĩa mũico nĩ gĩa kũrora mĩthoko yaku ĩkĩingĩhire atĩa kĩmĩingĩ nĩ gĩa kũrora rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo na pulse mũthoko ũmwe wĩ harĩa ama nikuja nitoe wacha nikuja nitoe rĩu atĩ koguo mũndũ agĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ ndagakorwo na ihenya rĩa ũhoro wa gũthimwo cukari ndagakorwo na ihenya to unfortunately na andũ aitũ magĩũka mokaga matigĩte tũmĩhang'o tũngĩ ona nĩ megũkũnegenia actually ndĩrona kĩndũ impatient ta arwaru especially ya cukari ya pressure kana mũrwaru wothe gweterera ithaa rĩmwe na rĩkorwo arenda gũthiĩ ũkama arenda gũthiĩ ahĩkwo ihenya not considering ũcio wĩ thĩiniĩ nĩkĩ arekwo ona akĩingĩra nĩkĩ egwĩkwo nĩ fast life fast food moving on a fast lane na nĩ mahĩtia mũno harĩ ũrigitani tuga mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ ĩno ĩroraga thakame ũrĩa ĩracera magũrũ na ĩno ĩtagwo Doppler na he maguta ĩkoragwo namo mayo ona rĩu nĩkĩ ũreka tatiga wigue aigua ngoro ĩkĩhũrĩra gaka nĩko karoraga mwananda no ta gaka no no aigua ngoro ya mũthuri nĩ arahũrĩra kũgũrũ rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ twamenya atĩrĩrĩ njega magũrũ kanecera kamenera kinya magũrũ-inĩ nĩ iria atĩ cukari nĩ kĩhena mĩthĩ tũramũkĩo makũgũrũ na wagu cukari ũngĩthũka mũno nĩ ũgandaganda ũkagĩa na bowel irritation na rĩu rĩrĩa wakinya hau rĩ ona irio ciaku citĩkaga wega rĩu ũcio nĩ areka na tondũ ona thithi gũthimwo he kaũndũ heria kũgũrũ mũceke ũraneria thũng'wa gũtuĩka nĩ cimbĩte thũng'wa rĩ na ndagĩtarĩ nĩkũkĩrĩrĩria hau rĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na thĩna wa mĩkiha nĩ thũng'wa ireimba nĩguo rĩu wanjagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo irima na nĩ ngwenda ndagĩtarĩ atarĩrie makĩria atanaruta kũgũrũ kũu rĩ twaria ũhoro wa kũrenga ndwara na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩke tondũ andũ aya me special me cukari magũrũ mao nĩ sensation kana ũigua guo nĩ ũthiĩte thĩ ndũkanenjere rwara mundu wothe warenga rwara e cukari kana ndarĩ cukari ndakanenjere rwara rĩ nĩ rũrĩ cuticle bend na cuticle bend iyo nĩ harĩa rwaru rũkomete nĩ sawa angĩenjera
nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo ingrown toenail na aja na kĩrĩa kĩgĩa bacteria irio nĩ na nĩ ũkoraga nginya mũndũ ũcio nĩ agĩa especially angĩkorwo cukari ũcio ũrwara. Number 2 one harĩ mũndũ wa cukari na tũgĩ ĩcekwo nĩ tũĩ cukari glomerular basement membrane higo wega. Number 2 angĩkorwo higo nĩ njega mĩkiha ĩno rĩ nĩ ĩkunderaga tondũ cukari ũkathũkĩtie cukari disease of microvascular disease tũmĩkiha tũrĩa tũnini nĩguo wanjagia kũgũtha na so wanjia kũgũtha twakundera rĩ thakame ĩrĩa ĩroka rĩ ti ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩracoka rĩu ũkona thũng'ũ icio nĩ cianjia kũimba no necessarily higo no mĩkiha na nĩ ndariri njũru nĩ kwĩra mũndũ ũcio acunge mũno especially cukari wake ũgĩe na tighter control. Okay, nĩguo tũhe mũceke rũtha koguo advice kũrĩ mũceke wa mwĩra atĩa? Advice kũrĩ mũceke ndamwĩra maũndũ make nĩ mega angĩkorwo nĩ mũndũ ũkoretwo na cukari rĩ acoke kiriniki thutha wa mĩeri 3 na thiĩ na mbere gũthima cukari. No mũceke ndarĩ no thiĩ na mbere na exercise athiĩ na mbere na exercise maumĩte gũkorwo media marathiĩ Gĩthũrai 45 magũrũ na niĩ ona niĩ kanjĩta hĩndĩ ĩngĩ tũgathiĩ nawe nĩguo rĩu akinya mũno ũrĩa tũrethithia makinya Kevin tuga andũ mathiaga magũrũ nĩ gũthĩna aca thank you mũno mũceke rĩu njũĩ nĩ ũkĩnjokeria kametha gakwa haha rĩu mũceke rĩu koguo no thiĩ kũnyua cai clean bill of health yes okay na wĩra andũ arĩa aingĩ arata kuma thiĩ na mbere gũthima cukari aya no akiona ũrĩa twaruta wĩra mwega no ũndũ wa bata mũno ũrĩa ingĩuka eroreri aitũ angĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ na nona mũrwaru wa cukari rĩ hatirĩ thĩna angĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ na nona mũrwaru wa cukari rĩ tigĩrĩra nĩ wehe thĩnjo ya kũmũrora magũrũ make koguo thiĩ kwa magũrũ nawe ndũngĩruta toguo nduona mũceke nĩ kanda digital rĩu kwa atĩ mũndũ aruta kũgũrũ no manungĩte nĩ mahuragwo tukaneti kĩrĩa gĩtũmaga mangĩgĩa kuhũ rĩ kengũrĩ ũndũ ũmwe mangĩgĩa kuhũ nĩ kĩrĩa gũkũ gatagatĩ rĩu ĩyo nĩ fango na ĩthondekekaga no rĩu ĩngĩikara ti cukari to nginya no ĩngĩikara ĩtarĩ thondeke nayo wa cukari rĩ hau nĩguo kĩronda gĩgũcemaga koguo mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari ndagĩtarĩ kũringana na ndagĩtarĩ tondũ tũgũcoka tũkorwo tũgĩikĩria nĩ atĩ ũmenyerere mũno kũkĩa kĩronda nĩguo ndaigua kana kũrenga ndwara kana nĩ ũrathiĩ kana nĩ kĩmenya kũrenga kĩronda gĩtũmi tugire cukari gũtirĩ kĩndũ ĩtagũthaga na ngothi nĩ kĩndũ kĩmwe tũkoragwo twĩna bata nakĩo tondũ ngothi nĩ protectaga nĩ hotaga gũ protect bacteria itikaingĩre mwĩrĩ wona mĩkiha ĩno ya kundera ya thakame nĩ ĩtũmaga thakame ĩrĩa ĩrathiĩ magũrũ tondũ nĩho haraihu yanjie kũnyiha na yanjia kũnyiha kĩronda kĩhonaga tondũ mwĩrĩ nĩ ũratũma jesi hau macrophages na kĩgũka kũhũra infection ĩyo so angĩkorwo mĩkiha nĩ mĩthũku rĩera rĩtirĩ ho macrophages itirĩ ho kĩronda kĩu gĩhianaga ta kĩ number 1 number 2 cukari wĩ igũrũ rĩ nĩ ikenero rĩa bacteria to irio ciĩho nacio no kũmultiply tondũ bacteria cirĩaga cukari koguo mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ ũngĩkorwo wĩ complicated mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ no ya karatathi kau twandĩke ABCDE iria andũ mũndũ wothe ũrĩa wĩ cukari na ũrĩa ũtarĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra na I think B C D E na F one A nĩ attitude andũ aitũ attitude ya mũrimũ wa cukari nĩ very poor to marwara mũrimũ wa cukari monaga indo igĩrĩ gĩkuũ na wonje na gũthĩna so attitude ya mũrimũ wa cukari no nginya ĩcenjie nderwo atĩrĩrĩ nĩ Kevin ndĩrirwo atĩ gwathĩka rĩ nĩ gũtũmaga wage kũrwara cukari nĩrĩu ũgathĩka ndũkarakare hobio waikara wĩ mũndũ good ũguo ABCDEF icio no cio tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mainĩ na mũrimũ wa cukari no tũrĩtukania na ũhoro wĩgiĩ hypertension ũhoro wĩgiĩ cancers ũhoro wĩgiĩ cholesterol maũndũ macio mothe na ũhoro wa harĩa andũ aitũ arĩa marakĩigua gũkũ kĩrĩma-inĩ atĩ ũhoro wa atĩ irio ciothe itiagaga kaboga na itiagaga waru itiagaga maĩ itiagaga mũcere
na kamũgate rũcinĩ na gacohi ta Kevin na thigara na keke na mĩaki nĩ maranyua ngwamori mũno mĩaki nĩ makari marehaga mũno ona ngwamori nĩ ranyua mũno ngwamori Kama marenda kuona indo kana ũrĩa cihana atĩ metha no nginya ihore yes atĩ araruga first floor ageciria araruga kuma metha igũrũ agakua okay tukicokeria twena Dwati na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia tukiaria ũhoro wĩgiĩ cukari na ũhoro wĩgiĩ awareness twakorwo twerwo A nĩ attitude na twakorwo tukiaria ũhoro wĩgiĩ B C D E and F tugicokeria kahinda tarĩ haraya